Mũtongoria wa bũrũri ararĩ na gĩikaro kĩrĩa kĩratabanĩirio thingira-inĩ wa iregi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gatano, gĩikaro gĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa university ya Manchester Professor Graham Lord, university ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Professor Lord araumagarĩtio nĩ arũgamĩrĩri a honge ingĩ cia mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ arĩa maratarĩirie president makinya marĩa makinyũkĩtio mũbango-inĩ wa tabarĩra ĩno ya gwaka ceceni ya ũrigitani thĩinĩ wa university ya Kisii. Ũmwe wa maũndũ marĩa maragwetirwo na kũigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ ũrigitani wa mũrimũ wa cancer kũrũmĩrĩra mũrigo mũritũ wa marĩhi ũrĩa ũgũmagĩra bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ya Kenya ĩrĩa ĩratongoririo nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache ĩratarĩirie president maũndũ marĩa maiguithanĩirio thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo thaĩri ya waki wa ceceni ĩyo ya ũrigitani ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere nja ya mũciĩ wa Nairobi. Mawĩra na gĩthomo gĩa ceceni ĩno nĩ makũnyitithanio na university cia Maseno na Masinde Muliro. University ya Kisii ĩigĩte keheri-inĩ ĩka 70 cia gwakwo thibitarĩ ũrĩa ũratanywo gũkaiganĩra marĩrĩ 1,000 ma arwaru, ĩkorwo na rabu ya arwaru, cukuru ya mathomo ma ũrigitani, nduka ya ndawa na ĩheanage ũrigiti wa magego. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.